Ikinya ria kwaga gwitikirio kuhuthira mai ma ndemu itiganite gukinyaniria urimi kwa ihinda ria miaka miingi niguo ndu uria utumite magie na mucemanio wa kuungania mawoni na gwetha kamiti iria ikumateithia kwandika marua kuri thirikari makienda watho uyu weherio. Maugite makoretwo makigitira thahabu ino indi matigagwo magikaya ni undu wa irio ciao kumira migunda-ini hindi iria kuri na riua riri mai maya matwaragwo guteithia arimi Laikipia. Ni tuoka na twacemania na arimi aguku na twiguithania maundu matiganite. Undu wa mbere twiguithania ni turirimaga na mai ma ndemu ino tondu ndemu ino ni nene na mai mao ni kura moraga marorete Laikipia rũĩ rwitagwo rwa Senyiro. Riu ni twiguithania turime namo. Twacoka twiguithania tutigocoka kurima urimi uria wa gutuguga kurimaga tondu ni kwaura no tondu turihuthagira mai turirimaga kuringana na indo uria irendekana thoko. Na twarima uguo andu othe ni mekuona mawira tondu ayuthi aria me guku matiko magetha irio mako magetha mbeca. Riu moni urimi wa mai ni maririmaga tondu ni mariona mbeca iria ciagirire ihinda riria riagirire. Maugite ti kihoto kuimwo mai riri makoretwo na nyota ya kurima urimi mwega riu makienda ruhonge rwa waru ma gucenjia watho ucio nigetha mahote gukinyaniria urimi mwega. Guku Gathanji ni ma identify ndemu ino ya Gathanji tari imwe ya resource iria ngimateithiriria kuigitia moruru ma ugaruruku wa riera noho kuhotaga gukinyira thoko uria kwagiriire na indo iria marakuria tondu objective ya NAFCDP ni arimi mahote gukinyira thoko na wenyewe makorwo nio marenderia indo ciao noho mahote kuongerera thogora ya indo iria marakuria na nio value addition. Tucerete migunda-ini ya arimi matiganite muno makiria arimi a makorobia kuria matutariirie wagi wa mai utumite urimi wao rituhe na gikiro kinene. Ningependa kuwaomba wale ambao wameweka ama wamepanda blue gums karibu na bwawa hili waweze kutafuta miti mbadala ambayo inaweza kuzuia ama kuboresha mazingira ya bwawa hili, kwa sababu tunajua kwamba blue gums zinanyonya maji mingi sana. Mahinyiririkaga kugura mai kuma kuri andu aria mari na uhoti wa kwenja mai ma ndobori makiuga korwo no maheo mweke wa kuhuthira mai ma ndemu ici urimi wao no ugacire na gikiro kinene. Maabitha wathani wa matura mahinyiriirie muingi uteme miti ya minywa mai ria irigiceirie ndemu ici. Riendekithia ria ikaria ya ringitikirwo ni undu gukorwo gicenjia uthio wa matura matiganite mwena uyu wa kaunti ya Nyandarua. Handu-ini ya Kameme TV kuma Oljororok, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.